TV, MURATA wa Ngai.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muruibara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera
ciatho ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo
kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe. Wacha yatawaliwe na wewe Mungu wangu. We worship you Jesus. Asante Yesu, tunakupa sifa. Baba yetu tunakupa sifa. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa maana wewe ni Mungu chanzo cha uhai wetu. Baba yetu, asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa kurejeshea uhai Baba yetu. Tunashukuru kwa kuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yetu. Tunashukuru kwa kuwa wewe umekuwa Mungu wetu, Mungu mwaminifu. Kaivitu netwashokia gatha ruci-ini ruru. Omuthingu nitondwa gutuhokera kiumia kenge gaturume kareriri. Tuke tuguthaithia, tuke tukwambararie mutura muoyo. O tugithiaga na mbere kuhera mehia na mawaganu maitu Ngai ithe witu. Nitondo we Ngai mwega na nitondo we Ngai mutugi. Twagutia nitondo wa utugi waku wa magegania na wendo waku Ngai. Twakomorera mere itu tuike hekalu yaku mutura muoyo. Twakomorera kigongona giki gituike hema yaku ya gitungano wa muthingu. Nitondo wewe Ngai mwega na we Ngai mutugi. Nitwagutia, nitwakwambararia, nitwakunenehia. Tugagutire Ngai ungi uhana tawe, gutire inyokeretie ucio waku. Wewe Alpha na ningĩ we Omega. Twatia ũnene waku, twatia ũhoti waku, twatia tha ciaku na twakwenda mũno makĩria. Nĩ tondũ we Ngai mwega na we Ngai mũtugi. Twakwĩhokera ndĩ-inĩ ici ndiku cia gũgũthathaiya. Mũthingu reke ũthathaiya arĩ we. Kĩogocu arĩ we mũtũũro muoyo. Kĩra ciugo njega tũnua-inĩ twitũ twa cia gũkwambararia, cia gũgũtũgĩria na cia kuga we mũnene Ngai. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia. We wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Tũtionete Ngai ũngĩ tawe. Tũtingĩkũringithania na mũndũ kana kĩndũ. Wĩ Ngai mũnene tu. Twatia ũnene waku na ũhoti waku. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ wega mwĩroreri wa Theophilus TV, ndakũnyita ũgeni rũci-inĩ rũrũ rwega rwa Monday. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus cha NJATHA-INI, ũke tũgoce Ngai na ũke twambararie Ngai. Twĩ Ndia-Inindiku cia gũthathaiya Ngai. Koguo wewe hau muciĩ, wewe hakuhĩ na ithuĩ, ũraigua mũgambo ũyũ, wĩ karibu sana kanitha-inĩ. Gũkũ nĩkuo tũrĩ, gũkũ nĩkuo tũrambararĩria Ngai hamwe na timu ya Ndia-Inindiku cia gũthathaiya Ngai na timu ya worship power. Mwĩ karibu sana, mũke tũgoce Ngai witũ na tũmwambararie, nĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa merĩ makiuga nĩ makomane Ngai witũ nĩ gũkorwo gwĩkĩire maũndũ mega na maũtugi na magegania. Koguo ikara hau weterere Ngai eke ũndũ, nĩ tondũ nĩ agwĩka ũndũ. Amen, amen. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya
Baba yetu. Asante Yesu. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe Mungu wetu. Na wewe Bwana, asubuhi ya leo tunakushukuru, tunakupa sifa unapoendelea kutawala maneno ya kinywa chetu, unapoendelea kutakaza nyumba yako, unapoendelea kualika malaika wako wa Roho Mtakatifu, unapoendelea kuwa pamoja na sisi, unapoendelea kututazama na jicho lako la huruma, unapoendelea kuwa pamoja nasi Baba yetu. Tunakupa sifa, tunakuhimidi kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Asante Mungu wetu. Asante Baba yetu. Asante kimbilio letu. Asante muweza wa yote. Asante Jehova uishie milele. Asante mwanzo na mwisho. Chanzo cha uhai wangu ni wewe Mungu wetu. Tunanyenyekea miguuni mwako asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu muweza, tukikuomba ukaweze kutawala maneno ya vinywa vyetu, tukikuomba ukaweze kutawala maneno ya vinywa vyetu Baba yetu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tawala kila neno litokalo katika vinywa vyetu asubuhi ya leo. Tutawale, tutakase, kwa maana wewe ni Mungu. Maneno wacha ikawe ya baraka ndani ya maisha ya watu wako. Wacha ikawe ya baraka ndani ya maisha ya watazamaji wetu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tunapoenda kusikia neno lako asubuhi ya leo Baba yetu, tunaalika Roho wako Mtakatifu akaweze kunena na mtumishi wako asubuhi ya leo, kaweze kumpea maarifa, kaweze kumpa kibali Baba yangu, kwa maana wewe ni Mungu mweza. Tawala maneno ya kinywa chake, tawala maneno ya kinywa chake, mpe fikra timamu Baba yangu, na ili neno lako likaweze kufikia watu wako, na ili akanene jinsi ambavyo umemwandaa, na ili akanene kile ambacho umetia katika moyo wake, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Andaa roho zetu, andaa mili zetu. Prepare us for your word, O God. Tuhaleluya Ngai David, tuiwe kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twagũtiana, nĩ twakwambararia, twakwĩnyihiria na twagũthathaiya. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Jesus. Bless you. Thank you. Nataka nisome neno la Bwana asubuhi ya leo. Neno lenyewe liko katika kitabu cha 2 Chronicles hapo 20, na tutasoma mstari wa 5 na kidogo tutaruka tuende mstari hapo wa 12. In the name of Jesus. Hallelujah. After this, the Moabites, verse 5. And Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem, in the house of the Lord, before the new court, and said, O
Lord, God of our fathers, art thou not God in heaven? Dost thou not rule over all kingdoms of the nations? In thy hand are power and might, so that none is able to withstand thee. Niluke hapo niende kwa huo mstari wa 12. O our God, wilt thou not execute judgment upon them? For we are powerless against this great multitude that is coming against us. We do not know what to do, but our eyes are upon thee. We do not know what to do, but our eyes are upon thee. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is power, might in the name of Jesus to break every chain. Oh, hallelujah. Mwiroreri muthikiriria wa Theophilus TV, na we urumagirira programu ino ya Ndia-Inindiku cia Guthathaiya Ngai. Nimekualika tena, karibu sana. Wiki hii ni wiki ambao Mungu wetu ametuandalia makuu. Ino ni wiki ria Ngai witu atubangĩire maundu manene. Ngai witu ni eguturathima. Ni wiki tu ya kuohorwo, kumunyerwo meri ĩrĩa itũraga ĩhandĩte mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, meri ya agunagu. Wiki ĩno nĩ wiki ya kũmunya meri ĩyo, na ngĩkũhoya ũtwarane na program citũ ciothe kumia o kĩgongona kĩa rũciinĩ, mahoya ma rũciinĩ, Ndia-Inindiku cia Guthathaiya worship experience. Ũtwarane na ithuĩ oro mũthenya kuma kĩroko nginya ũtukũ, thikũ ici ciothe, na tondũ tũgacoka gũ climax mũthenya wa Friday rĩrĩa twĩna mahoya manene ma gũkũũrĩrwo kana kũrengerwo ndĩra citũ iria ituohaga na iria igiragia tukinyanire kulingana na mũbango wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tembea nasi in this program Ndia-Inindiku cia Guthathaiya Ngai, tugithathaiya Ngai witu na tugideclareaga uhotani. Rugano rũu rũrĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 20 nĩ rugano rwa Jehoshaphat ũrĩa watongoragia Aisiraeli, na gwikinya ihinda rĩrĩa mokĩrĩirwo nĩ thũ mũno iria ciendaga kũmatunya igai rĩao. Nake Jehoshaphat akĩmaka na agĩtigĩra mũno, agĩcokanĩrĩria andũ ake akĩmera nĩtũrĩre harĩ Mwathani, na marĩkia kũrĩra he Ngai makĩmũthaitha mũno, makĩmũkayagĩra. Mario ithano nĩroigua makĩũria atĩ we Ngai rĩ, githĩ to we Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ? Githĩ to we Ngai ũrĩa watũhonokirie na ũgĩcoka ũgĩtwĩrĩra irathimo citũ na ũgĩtũtwara irathimo-inĩ citũ? Githĩ thũ ici citikĩrĩ nyingĩ citũgĩtĩte hinya? Bwana asifiwe. Githĩ towe ũngĩhota gũkĩmanina? Na mũraini ũcio wa 12 ũrarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ atĩ we Ngai, ithuĩ tũtirĩ hinya na tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, no we Ngai niwe mwĩhoko witũ. Bwana asifiwe. Biblia imesema we do not know what to do, but our eyes are upon thee. Ithuĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, no maitho maitũ niwe tũrorereirie Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na thikũ ici ciothe gũthiĩ nginya Friday, ithuĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Ona wewe mwĩroreri na mũthikĩrĩria, uga ndũĩ gwĩka atĩa, no nĩ ũĩ atĩ hena hinya ũkĩrĩte mahinya mothe. Hinya ũcio nĩguo ndoka gũkwĩrĩra, na hinya ũcio nĩguo ndĩrenda tũtegemee. Ngai ũcio kĩhumo kĩa hinya ũcio niwe tũrathathaiya tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ.
nĩ tondũ Ngai nĩ arekereirie irathimo citũ tene, agĩtwĩta rũrĩrĩ rũrathime, agĩtwĩta na marĩtwa merũ, agĩtwĩta andũ ake, agĩtwĩta andũ ake amũre, agĩtwĩta royal priesthood. No nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani, a congregation of enemies, acio maandĩko mareta, they may unite the likes of Moabites, the likes of Ammons, the Philistines. They are against our blessing. Na makoretwo me against our blessing kwa ihinda inene, kuma njiarwa na njiarwa na njiarwa nginyanagia haha tũrĩ. Nĩ process ya mĩaka magana na magana. Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ ona tũtimenyaga nĩkĩ gĩtuohaga, nĩkĩ gĩtũcerithagĩria to achieve the blessings of God. And yet we know we are blessed, Lord. Mwathani agocwo. Noguo o toguo Jehoshaphat akaire Ngai akĩgeria gũtunyũkithia thũ irathimo cia rũrĩrĩ rwake Isiraeli, ũguo no taguo na ithuĩ tũreka, atĩ tũtigwĩtĩkĩra irathimo citũ itũre ciĩna thũ. Nĩ tũgwĩtunyũkithia kuma ndera-inĩ ici cituohanĩtie, tũrĩ athomu, nĩ tũĩ Ngai, nĩ tũhoyaga, nĩ tũmwĩtaga, and yet we are stagnant, we are delayed, atĩ tũrang'ang'ana mũno tũgĩkaumĩra. Na tondũ ndungata cia Ngai meho, arĩa mehokeirwo kĩgongona gĩkĩ na me hamwe na ithuĩ mũthenya wa Friday, wĩra witũ nĩ kwĩharĩrĩria. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndakwarika mwĩroreri na mũthikĩrĩria, twĩharĩrie hamwe nawe na ũndũ wa kwĩrekereria Ngai, tũkĩmenyaga ithuĩ tũrĩ andũ a gũtinĩrio mĩri ĩrĩa ĩtũũraga ĩtũnyitĩte ĩgatũtũũria mathĩna-inĩ. Mĩri ya mang'ũrĩka, mĩri ya bitterness cia ngoro, mĩri ya waganu, mĩri ya thĩna, mĩri ya mĩrimũ ya mĩmitũko, mĩrimũ ĩngĩ ũrathiĩ ũgathimwo ndĩroneka nginya ndawa, ndĩramenyeka yumĩte kũ, warorwo ũroneka wĩ mwega no wĩ mũrwaru. Roots, we are talking of roots, evil roots. Bwana asifiwe. Nĩ igũtuĩka cia kwagithio hinya wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ wiki ĩno nginya tũkinyanĩrie mũthenya wa Friday, na nginya mũthenya wa Friday ũke wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩharĩirie na magongona maku, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bless the name of Jehovah. There is power to break every chain in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. Take us through that song in Jesus' name. Jesus Christ. There is power to break every chain, somebody. Kwena hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Hinya wa kunanga, hinya wa kũmunya mĩri, hinya wa gũtuohora. Power to break every chain. Somebody lift up your voice and declare that there is power mighty in the blood of Jesus. There is power mighty in the name of Jesus. There is power to break every chain. Gutiramakania minyororo weyo igana atia kana tukuhete atia. Gutiramakania minyororo weyo ni aijishigana. Oh my God. Gutiramakania oikarete karia-ini miaka igana. No ingia na wetekio. Within the koishi inya ithano. Ndagutangathira kuohorwo. Ndagutangathira kuma irima riu. Ndagutangathira kuma minyororo-ini yo. Ndukurira ringi, nduguikara thutha ringi. Nduguikara mũkomoro-inĩ wa manyũmba rĩngĩ, ndũkũremererwo rĩngĩ, ndũkũrwo nĩ hinya rĩngĩ. We ndũrĩtagwo mũmeneku. Rejection ties, rejection roots ciothe nĩ ikunangwo nĩ hinya wa Jesu Kristo. We are raising the name of Jesus. We are exalting the name of Jesus. Ngai wa Jehoshaphat ena hinya. Ngai ũcio wahotirie thũ, wahotire the Ammons, the Moabites, the Philistines, the Meunites. My God, you are the same yesterday, today, and forever. When Ngai waira ũmũthĩ na rũciũ, Ngai ũihũirwo nĩ hinya ũtaratingiara.
There is power mighty in the blood of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. There is anointing in the name of Jesus. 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 To break every chain, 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 to break every chain. Oh, the chains are falling now. Believe that the chains are falling. The chains are breaking and falling. The chains are breaking and falling. Just believe. The chains are breaking and falling. In the name of Jesus. In the mention of this name. The chains are breaking. Twagwetale twalelele ya Jesu. Minyororo nera tuekanga. Nayo meri meroro. Ile yehadire metolele ineito. Kumanchiarwa nanchiarwa. Nela munywa nehinya. Ole wele toinele ya Jesu Kristo. Na ondo wadakame. Na ondo awerole walutekire kalibare. Na ondo wale twalelele ya Jesu Kristo. Letu alekerete maletu amode. I declare the chains are breaking. Somebody declare the chains are breaking in my life. My life will never be the same again. Motorera wakwa dogotora oliotoraga. Nie digwe kururia leke. Nie digo dioroka. Digo dioroka vero inereke. Nie digwe tuote menereke. Nie digo tiganerioreke. Nie digo nyarareka. Nie digo sheriberioreke. Netano kwena hinya. Leto inere Jesu Kristo. Eugare tualele neinene. Leto alele kereta maletu amode. Leto alele tuale hinya. Leto alele tuale ohotani. Leto alele Jesu Kristo. Nele go tomato toriedo. Leto alele tuale gueta. Lele haga otorania. Lele haga ohotani. The name of Jesus. The name of Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the name that breaks the shade. Jesus, the name that brings healing. Jesus, the name above every other name. Kohetokera letu alele idue tolea kohonokio. Kohetokera letu alele idue tolea goshenjaria metorere. Kohetokera letu alele tolea gokenareke. Tolea kwendeka tolea goteka. Kohetokera letu alele Jesu Kristo. The name above every other name. Jehoshaphat nekogania araganirie. Arashokanereria rorere rwa Isiraeli. Aramera irathimo citu cie hakuhe guthie natho. Irathimo citu nicieheteirwo. Malaka ya marauga Ngai witu. Githe towe Ngai witu uria watwereire irathimo. Githe towe waturutire menyarara-ini ya Birahoni. Oh my God. Na riu nitukirirwo ni thu ciena hinya muingi gutukira. Tutioyo uria tugwika. No ni eterere Jehova Ngai. Nitoe ni ugututeithia. Tutioyo uria tugwika. Tucoke irathimo-ini citu. Tutioyo uria tugwika. Twigwatire wega waku. Tutioyo uria tugwika. Tutuike andu a gutheka ringi. Tutioyo uria tugwika.
gwetekerekerege none aterere murugu hinya na ohoti niwe mwihoko wito wiharewe we Ngai wa Isiraeli we ohingagia irekaniro we utwendete kuhetokera mwana waku Jesu Kristo kuhetokera wira uria urarutikire Kalvari twena wetekio murugu Ngai wa matu-ini ati kwambiriria umuthi na kwambiriria ndagika ino kigongona-ini giki githeru uheanite thia Theophilus church murugu uretha andu aku ni marohorwo andu aku ni maratuika gutheka ringi andu aku ni maratuika gukena ringi Jehova Ngai ni uratukinyaniria irathimo-ini cia wega waku ni tondu wewe Ngai twaguthathaiya na undu wa hinya waku twaguthathaiya na undu wa hinya waku twagweta Ngai murugu twagweta muthamaki munene twagweta Ebeneza twagweta King of Jehoshaphat Ngai wa Jehoshaphat weko Ngai wa King Jehoshaphat weko we watoragia tho na njira nene we watoragia tho na njira nene My God and my Father, githetue werire Jehoshaphat mainelwe botu wamerire mainelwe botu warekia kumenya ate we niwe mehokete wamerire mainelwe botu na ciothe igituika cia gutorio na ciothe igituika cia kuhotwo and we declare that there is power in the name of Jesus, and we sing there is power in the name of Jesus, the power to break every chain, the power to break every chain, the power to break every chain. Wemweloreri wa Theophilus TV na wemurumĩrĩri wa Theophilus Church lele nĩ ihinda rĩaku rĩarahoretwo nĩ Jehova nĩgetha kuohore kĩrĩro gĩaku kĩa mĩaka mĩingĩ warutirie we mũnini warutanirie na cioho we nda ya mami wanyu ũgĩkora we mũnini we na cioho ũgĩkora we young person na cioho rĩu nĩ ũkorire we na cioho. I am here to announce to you that this is your moment of freedom. This is your moment of freedom. Netondo kombo iria citĩrĩirio maguta nĩ Jehova nĩ megũka na matangathe atĩ ũkombo rĩu nĩ wathira, atĩ ũkombo rĩu nĩ wathira nĩ ũndũ wa kũmunyĩrwo mĩrita ĩrĩa ĩtũũraga ĩhangĩrĩte thĩinĩ wa maroho maitũ mĩtũũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa generation citũ na wetĩkĩra gũthathaiya Ngai kubali kumtukuza huyu Mungu ashiria roho yako kwa Mungu ashiria mawazo yako kwa Mungu jiashirie kwake Mwokozi inua imani yako kwa Mwokozi. Oh my God, kwena hinya thakame-inĩ ya Jesu kwena hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kwena hinya ũrĩa gũtuanga mĩnyororo kwena hinya ũrĩa ũrekereirio kwĩ ndungata cia Ngai wa gũtuanga mĩnyororo in the name of Jesus. Ngai witũ arokũhe hinya na ũhoti wako mũthathaiya Ngai witũ arokũhe hinya na ũhoti wako mũthathaiya Ngai witũ arotwarahũrĩra more power, more anointing, more grace to serve him in these 4-5 days. I declare not even one will be left behind, not even one who will believe will be left behind. Tũtigũtigwo na thutha nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra nĩ ihinda rĩa kuvuka ni wakati wa kuvuka kutoka kwa minyororo na kuingia katika our possession, the divine possession that was predestined to us by Jehovah in the name of Jesus, the name above every other name. Let us praise the Lord. Twambararie thauti citũ tũkĩmũthathaiya tũkĩmwĩra nĩwe mwene hinya nĩwe mwene ũhoti. Oh my God, thathaia Ngai hamwe na ithuĩ mũthathaiya ũkĩmwĩragĩra nĩ ũkwenda kuohorwo mũthathaiya Ngai ũkĩmwĩraga nĩ kwenda kuma mĩnyororo-inĩ Mwathani mũnyera mĩri ĩno ya ĩnyitĩte mĩaka kĩbaũ mĩri ĩno ĩnyitĩte mĩaka 10 mĩri ĩno ĩnyitĩte mĩaka 50 mĩri ĩno ĩnyitĩte mĩaka 100 niĩ ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga nyororanie ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga menane oro ũguo tũhũ
ndimenyaga niki gitumaga njire arege nie ndimenyaga kire gitumaga ndanyita mbeca itingegea muhuko itingeikara moko-inĩ makwa nie ndimenyaga kire gitumaga menagwo ro uguo tuhu ndimenyaga kiria menagirwo nie ndi muthaka ndina wira mwega ndihandite wega no ndiũĩ menagirwo ki ngeragia muno kwĩyendithĩrĩria nginya kũrĩ andũ no ndiendekaga roho ũyũ wa rejection wanyumire nako Mũrungu. My God, niĩ nĩngwenda ũnjohore, niĩ nĩngwenda ũnjohore, ndĩragũthathaiya ngĩkwĩraga nĩngwenda kuohorwo, ndĩragũthathaiya ngĩkwĩraga nĩngwenda kuohorwo. Mathĩna maya marĩte raini ndauma ũmwe ngaingĩra ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai nĩngwenda kuohorwo, ndikinyagĩria ciringi 100, ndikĩraga robo ya ngiri, ndikĩraga robo ya ngiri 10, nĩngwenda kuohorwo. Ndiũĩ ndoheirwo kũ, ndiũĩ mĩri ĩno yanyumire nakũ, no nĩngwenda Mũrungu ũnjohere, ũnjohore. Ndakũrĩrĩra na ndagũkaĩra ta ũrĩa wakaĩirwo nĩ Jehoshafatu na rũrĩrĩ rwa Juda na rũrĩrĩ rwa Isiraeli makũrĩrĩire na mũkayo mũnene magĩkwĩra Jehova, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tũtiũĩ ũrĩa tũkwĩohora, tũtiũĩ ũrĩa tũgũtoria thũ, no nĩeterere Mũrungu, we nĩwe twĩhoka, we nĩwe twĩhoka. Somebody raise up your voice. Ngai nĩwe twĩhoka, nĩwe niĩ ndehoka, nĩwe ndehoka ũnjohore, nĩwe ndehoka ũnjohore Ngai wakwa, nĩwe ndĩrehoka ũnjohore, nĩwe ndĩrehoka ũnjohore, nĩwe ndĩrehoka ũmunye kũu marakara-inĩ macio, ũmunye kũu thĩinĩ wa bitterness icio, ũnyume ndĩgwatĩre kĩrathimo, ũmunye kũu. Uproot me from there, my God, and shower me with your spirit, shower me with your blessing, shower me with your joy. Give me a breakthrough now. I want a breakthrough in my singing. I want a breakthrough in my serving you. I want a breakthrough in my finances. I want a breakthrough, oh my God, in my social life, in my relationship. I want a breakthrough. Nĩngwenda niĩ kũhika, nĩngwenda kũhikania, nĩngwenda mũciĩ mũrũgamu, ndirĩhikanagia ngĩteanaga rĩngĩ, nĩngwenda kwĩhanda, mĩrimũ ĩno ya ndĩra ndikũmĩenda. I want to be free. This is the time, this is the week, this is the season. It is the season of your freedom in the name of Jesus. Biblia yugaga atĩ nyoni nĩikoranaga season, no ithuĩ andũ a Ngai nĩtũremagwo nĩ gũkũrana season. Ndĩrenda gũgũtangathĩra, hingũria maitho maku ma kĩroho, hingũria maitho ma kĩroho, ũmenye tũrĩ season ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ ndungata cia Ngai, our archbishop and our bishop. My God and my Father, ũndũ ũyũ ndũkũrĩra thĩ harĩ niĩ, niĩ nĩndĩwĩgwatĩire nawe wĩgwatĩre hamwe naniĩ, nĩgetha tumĩre tuohorwo, tũtuĩke a gũkenerera wega wa Ngai, tũtuĩke a gũkenerera ũmbi wa Ngai, tũkene tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkene tũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũkene tũrĩ thĩinĩ wa ũhonokio, tũkene tũgĩtungata Ngai. Let the heaven open for us now. We will serve God under an open heaven in the name of Jesus. Minyororo nĩkinye mũico, minyororo nĩkinye mũico, minyororo ya mathĩna na mĩkomboro ya manyũmba nĩkinye mũico. Tũtirikumwo thutha nĩ mathirĩ, tũtirĩrĩaga na gũkomba, tũtirĩhinyagĩrĩria nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Maandĩko makoiga atĩ aciari aitũ mehirie, ithuĩ rĩu nginya kũrĩa tũrĩaga tũgacenjania muoyo witũ na gĩa kũrĩa, nĩgetha tũrĩe tũrutithagio mawĩra maritũ na kamũcara kanini. Tũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya na tũtiumĩraga, tũtiteithĩkaga. Rĩrĩ nĩ ihinda ũkaĩra Jehova, ũmwĩre my God, my Father, nĩnjiguĩte ndũmĩrĩri ya ndungata ciaku, na o ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte atĩ ũrĩa ũrĩiguaga kiugo kĩa Ngai agetĩkia Ngai na agacoka agetĩkia mũnabii wa Ngai, nĩ arĩĩhandaga karũgama
na gatherema. Oguo niguo ngwenda kiugo giaku kihingirie. Oguo niguo ngwenda Ngai kiugo giaku kihingirie. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Raise up your voice for the Lord. Hambararia thauti yaku kule Mwathani. Hambararia thauti yaku mwele niĩ nĩwe mwĩhoko wakwa. I do not know what to do, but my God, you are my helper. Worship please in Jesus' name. Somebody raise the voice for the worship. And everybody be in prayers now. Everybody jiashiria kwa Mungu. Jiashiria kwa Mungu ewe unasikia sauti hii. Na utaweza kuingia katika uwanja wa baraka. Oh my God and my Father. Makataba yandoria. Makazeketekelela. Rikantarira visa yandoria. Mayonderebo yanderebo bochanda. Maelima kita yandaraba yando. My God and my Father, we need you. We need you. We need you in this house, Jesus, Jesus, Jesus. Hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, weza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, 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 haleluya, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe, mwaminifu, mwaminifu, Bwana mwaminifu, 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 hakuna kama wewe, unaweza, unaweza,
Hakika unatosha Baba, unatosha Baba yangu, Baba yangu unatosha. Hakuna kama wewe, kwa maana unatosha. Wewe ni Mungu, unatosha. Oiroshinda rara munenya wa umone kaini ya hotala. Twebikine ya kuhera mehia na mawaganu maitu. Twebikine ya unaidaka ya todekeri ya waganu maitu. Twebikine ya kubora mehia na mawaganu maitu. Oina tuawote agai. Roshinda rara kai mwene hinya wade. Tuoka kuhera mehia na mawaganu maitu. Erediaito marada kuhera mehia na mawaganu mao. Wewe haumoshie wewe kiogona ide. Zekira kuborera gaine wito mehia na mawaganu maku. Confess to Almighty God. Ubora na negada wahoro. Ubora na negada motorira waku ashere. Ubora na negada kai wito weke maono maotugi. Confess to God. Please confess to God. Go ahead and open your mouth and confess. Yenabera tumura kanua waku. Era moe hiena moha manu maku. Era kainora da wadapyo na kwa mole ruwe
usiliondokere mauti lililojaa mbele yake. Werekere Yesu kagutora na muligo. Weyaure muligo yozenware tore Yesu Kristo. Werekere mwana wa Dawito. Wetu adikoyerekana idatu shakubura meyere mwana maito. Roshinero naro kagukwera weitorore. Weitorora kwegai. Weitorora kwegai. Weitorora kwegai. Dogetsekera gokira na mehia makurege. Dogetsekera gokira na mehia makurege. Eraka inedakira na nirada kwa morero yako. Eraka inedadira na unedashoka mawana mana inamatera. Eraka ideri Yesu. Eraka yaho derie. Mwana wa Dawito werekera yamuregai. Release yourself to God. Werekera Yesu. Transformation of the blood of Jesus Christ. Transformation of the blood of Jesus Christ. Kuhorone dokamea Yesu. We are holy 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 Yesu. Confess. We are holy Yesu. Thank you, Jesus. We are holy Yesu. Sijaona kama wewe una nguvu
sijaona kama wewe Jehova, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Bwana, mami, sijaona kama sijaona baba yangu, sijaona kama wewe. Yonetse wena hinyatsa wakugaye, oi mwera dionetse wena hinyatsa wakugaye. Sijaona kama wewe Mungu wangu, mwera dionetse wena hinyatsa wake. Nyawagoderia, nyawakurakera, Mungu wetu, ni wewe Ngai. Asante, asante baba yangu.
urakorwo kinyitanira mwana ithu tuguthimbiriki hanini tukunde tumai turacokereria na ndugacenjie mitambo ni guthi na mbere na kurathima. Amen. Amen. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Mutongoria, yetikirwaga, muoyo na
kĩare gwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo
Kupe
Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, Bwana
Niwagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio mũno. Niwagĩrĩire na gũthathaiyo na kwĩrwo wĩ Ngai. Niwagĩrĩire na kũgocwo na kwambarario mũno. Niwagĩrĩirwo na gũtũgĩrio na kwĩrwo wĩ mũnene wa nene. Niwagĩrĩirwo na kwambarario mũthamaki. Niwagĩrĩirwo na kũinamĩrĩrwo kĩhoti. Niwagĩrĩire na kũinamĩrĩrwo Jehova Ngai witũ. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩwagĩrĩire. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩwagĩrĩire Ngai witũ. Unastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Unastahili kuhimidiwa. Unastahili kuinuliwa Mungu wangu. Unastahili Jehova. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Baba. Unastahili. tunasema Mungu wetu, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna Mungu mwenye uwezo kama wako. Oguo niguo twatangatha na twanirira ati gutire hinya ungi uhana ta waku Ngai. Hinya ucio waku niguo turehoka, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka, no nĩ tũĩ kwĩhoka hinya waku, no nĩ tũĩ kwĩhoka rĩtwa rĩa Jesu Kristo, no nĩ tũĩ gũkwĩhoka Mũrungu. Tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka tũtorie thũ, tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka twĩmunye mĩnyororo-inĩ, tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka twĩmunye ndĩra-inĩ iria itũgiaga. No Jehova Ngai, ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ Jehova nĩ ũĩ, Jehova nĩ ũĩ,
Jehova ni hui. Oh my God, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tunakuinua, tunakushukuru. Twathie na mbere na kwihoka hinyocio waku hamwe na mwirori na muthikiriria kigongoina-ini gia Theophilus Church thiini wa Theophilus TV Ndia-Inindiku cia Guthathaiya Ngai. Twathie na mbere na gukwira Ngai witu, we niwe mwihoko witu, we niwe tucuthiriirie, nitui no utuhotanire, nitui we niwe murui mbara munene, nitui no utuhotanire. Twegiritania nawe, tuoka hakuhi nawe, twakwihokera ngoro ici, twakwihokera miturire no, twakwihokera destiny citu tondu wewe Ngai. We bless your name, we worship you. Twagoca ritwa riaku na twagutia. Hakuna nguvu kama yako, hakuna uwezo kama wako, hakuna wa kufananishwa na wewe mfalme. Tutire kindu kana mundu tungikuringithania nake Ngai. We uturaga we munene, uturaga we murui mbara munene, uturaga we Ngai itu, uturaga we mwegitio witu. Tuorera hariwe Jehova, tukienda hinyocio waku, kiara kiu giaku, guoko kuu gwaku kuheanaga uhoti, nikuo Jehova Ngai twehoka. Jehova Ngai utunangire migwe, utunangire ngo, utunangire hiyo cia thu, utuhe uhotani munene tondu wi Ngai. Achiria nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, achiria roho wa uwezo katika Roho Mtakatifu, katika moto wa Roho Mtakatifu, nguvu na uweza katika malaika wako watakatifu. Njoo utuhudumie Baba yangu, utuongoze na utuelekeze, ni kwa kuwa wewe ni Mungu. We thank you, we worship you, and it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Murori wa Theophilus TV, kwihoka Ngai ni akurathimite na ni agwikite maundu manene kuma riria twanjaniiri hamwe nawe na nginya haha twakinyithia mathaa maya. Ni ngatho kuri Ngai. Ngai amurathime na amwikage maundu mega na amukinyagirie mahinda mega. Timu-ini ino ndiuma ndiika, ino yuma Ndia-Inindiku cia Guthathaiya Ngai, na nituma na pastor Mwai, na nituma na Nyambu, nituma na Shiro, na nituma na our apostle evangelist George umwe mwena-ini wa kita, na evangelist kana pastor Njatha ndari kuo, uria uturugamagirira drums-ini ndari ho, no Ngai ni ari mwikite mwega na ari oguku. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Hakwa ni ngitwo kama ngahonoka na ngenda Jesu. Ngai amurathime na mwike maundu mega kinya tukona muthenya wa rucio Ndia-Inindiku cia Guthathaiya, no ningi no turicemania hwa-ini worship hour. Ngai amurathime na mwikage maundu mega. Amen, amen. Shalom. Jesu
makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.